gũtarĩria ũhoro wa thigithigi na mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa university cia mũingĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kũiyũire mathĩna maingĩ, no thĩna ũrĩa mũnene thaa ici ũguo nĩ atĩ arimũ kana tuge arutani a university thaa ici ũguo makoretwo mũgomo. No ti mũgomo mambĩrĩria mũthenya wa ira, nĩ mũgomo ũrathiĩ kiumia-inĩ gĩa kana. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa arutwo na kĩgirĩko gĩa aciari. Kwanja aciari nĩo mena nditi ĩrĩa nene mũno, tondũ ciana ciao no irathiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca cia gũgĩikara kũrĩa magĩikaraga, amwe maikaraga nyũmba cia mũkomboro, na hĩndĩ ĩno maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere arutwo mategũthoma. Ngathĩti ĩgatarĩria ũhoro wa university crisis. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene mũno, nĩ gũkoretwo gũgĩkĩrwo atĩ nĩ gũkũgĩa na mĩario ya gũtuithania ngarari na maũndũ marĩa matũmĩte gĩthomo kĩa university gĩtharare. No maũndũ macio mothe nĩ maroneka matirĩ maragĩa na njĩra. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa gĩcanjama kĩrarĩ kĩa mũthenya wa ira, Gideon Bows to Ruto pressure. Ngathĩti nĩ ĩgatarĩria mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi mũthia nĩ aracokire gũthinĩkĩrio nĩ thirikari na aracoka gũtiganĩria itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa useneta kũrĩa mwena wa Baringo. No thĩna nĩ atĩ ona ndanera twambĩrĩrie na ngathĩti ĩyo na ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga thirikari nĩ ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere na gũitanga mbeca. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gwaka state lodges. No marathiĩ na mbere na gwaka ma state lodge, na state lodge irakwo o hĩndĩ ĩrĩa Akenya kũndũ guothe wathikĩrĩria no kĩrĩro wanorigwo kana ũyũ nĩguo ũndũ wa bata gũkorwo ũgĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. State lodge no gwakwo irakwo, Akenya no kũrĩra mararĩra, thukuru imwe nginya thaa icio gũitirĩ irahota gũkorwo ikĩamũkĩra mbeca, arimũ nĩ makoretwo magĩkaya mbeca gũtirĩ. No thirikari handũ ha kũroria mbeca kũrĩa gwa bata ta maũndũ-inĩ nginya megiĩ sector ya ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ state lodge irakwo. Macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya People Daily, na nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation, no toguo ndagweta. Gideon Moi kĩũndũ-inĩ kĩrarĩ gĩa icanjama nyingĩ mũthenya wa ira nĩ arehereire ũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa useneta kũrĩa mwena wa Baringo, agĩtigĩrĩra kana agatigĩra gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa rĩu ũtigĩtwo kĩharo nĩ mũhũranĩri wa kama kĩa UDA wĩtagwo Vincent Chemitei, ũyũ nĩ mũndũ ũranyitwo mbaru na agatindĩkwo mũno nĩ President William Ruto. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Gideon nĩ gũtindĩkwo aratindĩkĩtwo kwĩyeheria nĩ ũndũ na atĩ aracoka gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta business considerations, atĩ itũmi cia kĩbiacara. Ũririkane famĩlĩ ya Moi nĩ andũ makoragwo na biacara nyingĩ mũno, atĩ itũmi icio cia gĩbiacara nĩcio imũthinĩkĩrĩirie nginya agakinya handũ akona nĩ wega eherere nĩgetha hihi maũndũ mao ma biacara magĩcoke gũtuĩka nĩ mekũrirũka. Famĩlĩ ya Moi nĩ ĩkoretwo ĩtindĩkĩtwo mũno nĩ rũhonge rwa KRA, na nĩ makoretwo magĩkinya handũ nginya magakaya makoiga atĩ KRA rĩu nĩ ĩrahũthĩrwo ta itharaita nĩ thirikari. Nĩ makoretwo makiuga atĩ KRA nĩ ĩrahũthĩrwo kũmagagia, na maũndũ maya mathinĩkĩrio nĩ ya KRA nĩ maũndũ moĩkaine wega. Gideon Moi ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere gũtarĩria atĩ nĩ acemanĩtie na President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa iyo, na nĩ kũratuĩka atĩ haha nĩho ndeto cia Gideon gũkorwo akĩeheria ũhũranĩri-inĩ wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa seneta wa Baringo wacokire gũtuĩka nĩ warikĩrio, na to ũcio warĩrĩirio nĩ magĩcokire kwaria maũndũ mangĩ ta maya maũndũ ndĩraria megiĩ biacara ciao. Ndeto nĩ ciugĩte atĩ Gideon nĩ akoretwo agĩethwo na nĩ akoretwo agĩtũmanĩrwo na mĩcemanio ũyũ wacokire gwĩkĩka kũrĩa State House mũthenya wa iyo. Ũyũ nĩ ũndũ wacũngĩrĩirio nĩ mĩario ya aruna akũrekio arĩa marekagio oro kabere. Aya nĩ makoretwo makĩrekio nĩgetha Gideon Moi kuonekane kana nĩma no etĩkĩre gũkorwo akĩehera na atige kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa useneta mwena wa Baringo. Mũthenya wa ira arũmĩrĩri a Gideon Moi arĩa mataroĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere matiramenyaga mũndũ wao nĩ arĩkĩtie kũgũrwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga maratindire metereire Cabinet nja wa wabici cia kamĩtĩ ya IEBC, na gũkũ marathiĩte mekĩrĩte shati ndune. Ici nĩ shati iria cirarĩ na marangi ma kĩama gĩa KANU, na gũkũ marathiĩte makĩinaga nyĩmbo metereire Gideon agacokia maratathi make ma nomination kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha mamenye nĩma nĩ egwĩkorwo kihitahitano-ini gĩa gwetha gĩtĩ gĩa useneta. Kũratuĩka mathianga rĩrĩo nyĩmbo irambĩrĩirie kũhoha na marambia kwaga hinya, na mũthia andũ aya nĩ maracokire kũinũka marĩa mocu mũno nĩ kuona mũndũ wao nĩ mandegũthiaga kũrĩa gwa IEBC. Gũtarĩria haha hanini andũ aya arũmĩrĩri a Gideon Moi kũratuĩka maroimĩrĩte o rũcinĩ rwa tene na marakiumĩrĩte mena ndũhio nĩgetha magagĩeterere mũndũ wao agĩcokie maratathi gwa kamĩtĩ ya IEBC. Kũratuĩka andũ aya nĩ marakuĩte mĩtũrire, magakua biringi, magakua managi marĩa mangĩ makoragwo makĩoneka hĩndĩ ya kambeini, na marathiĩte oro gatene metereire Gideon ũrĩa mananagia makamwĩta chairman, tondũ hihi nĩ okĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa KANU, koguo mamwĩtaga chairman, koguo maroimĩrĩte tene magagĩeterere chairman. Thaa ithano nĩguo andũ aya marambĩrĩirie ngunyangano, na ngunyangano irarĩ cia kũrigwo kana chairman
no aragithie gucokia maratathi make na kuracoka kwage na muhuhu ati chairman no eguthie gucokia maratathi make gwa kamiti ya IBC no muhuhu uyu urambia kuga ati egucokia maratathi maya mathaa ma thaa inyanya andu maigua ne gucokia maratathi make mathaa ma thaa inyanya mayo maracoka na marambiriria gukatika kuina na kurugaruga maraina thaa inyanya irakinya na thaa inyanya iracoka gutuika ni ciahituka ciahituka niguo andu marambiririe kugia na njika ici ni njika cia biu na marona anga nima mundu wao ndarathie thaa inyanya icio gutari mundu uraragia maundu ma kana Gideon eguthie niguo kuracokire gutuika hindi ria maronire nima mathaa no marathie andu aya nginya hinya wa gukatika kuria marakatikaga hinya ucio urathire uramathira biu ni kuri maronire cia kinya thaa kenda marona nima Gideon ndaguthie na mwihoko wao uracoka wothe urathira no mwihoko wothe urathirire mathaa ma thaa 10 niguo kamiti ya IBC ihingaga wabici ciayo koguo hindi ria kamiti rahingire wabici ciayo andu aya niguo maretikirie nima Gideon ni amatiga matawa-ini oro uguo uhoro ni uracokire kumbuka ati murio wa Moi Gideon ni murio wa president wa kabere wa bururi wa Kenya Daniel Arap Moi ati murio wa Moi ni madegutwara maratathi make kuri kamiti ya IBC uguo ni kuga ni ahingiririo jana ni kuga ndegukorwo akirugama kuhuranira giti kia useneta kuri mwena wa Baringo sekjen wa kiama gia KANU etagwo George Wainaina ni aracokire kuruta ndumiriri aroiga nima Gideon ni atianiirie itanya riri riake ria useneta kuri mwena wa Baringo na aroiga he maundu mangi matumite atue itua tari Wainaina mena women rep wa Baringo etagwo Gladwell Cheluyot nio mathiite hamwe na Gideon hindi ria athiite mucemanio uyu wa State House uyu mathiite gucemania na President Wainaina na women rep wa Baringo nio mamumite thutha no Wainaina nyaroretio ciuria nditu ni ngathiti no ndanahota gucokia ciuria ici muhiano ndanahota gutariria gitumi nema Gideon ni akieheria ndanahota gutariria gitumi kia Gideon kwaga kumenyithia arumiriri yake akimere oro kabere matige gutinda makina nyimbo cia kurira thi amere oro kabere ndeguthie gucokia maratathi make na amere ni eheretie gicirano-ini gike kia useneta ona gutuika ngathiti no ya muria kana ni itumi cia biacara iratumite Gideon eherie Wainaina ni arakoretwo akiuga ati aca ti itumi cia biacara riri ni itua maratuire meta kiama gia KANU no ne kuratuika ati nima Gideon Moi athinekireirio gukorwo akieheria ni undu wa itumi cia biacara oho ne kuratuika ati kiama gia KANU na kiama kia UDA riu ici ni cia maigite na agreement cia ya kurutithania wira na kuratuika eno ne agreement teria tayari ho gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia ODM ngathiti ino ni irageretie muno gwethana na Gideon Moi nigetha agicokia ciuria cigano na ngathiti ino yageria kumuhurira thimu ni araregire biu kuoya thimu koguo ngathiti ino iguka gucabithio Gideon Moi we ndayaritie na gutire ndeto araheanite no reke nguhe uhoro tondu uhoro ni ubukite family ya Moi ni koretwo na mathina maingi muno megie biacara ciao mamwe ni haha ndakorwo ndagweta ati KRA ni koretwo ikirekererio na ikarekanirio nao ni gukoretwo gukirwo ati KRA ni koretwo ikihuthirwo ni thirikari gukorwo ikimatwara tara aya ni andu marakinyite handu magakaya na makoiga ati KRA ni cokete gutuo ta ithara itaria kumagagia ni kuratwika ati ni undu wa kuona kai meguthira biu Gideon ni kio ati aretekirire gukorwo akieheria ihenya-ini ria gwetha giti gia kuria mwena wa Baringo gutirari na maundu meri haha kuringana na ngathiti ino maundu matirari meri ni eherere kana hihi na ecoke etekire gurutithia wira na thirikari na mo maundu mao ma biacara macoke gutuika ni mekwagira kana athie na mbere na gutitimurana na thirikari nacio biacara ciao ithie na mbere na kuhorokera uririkane aya ni andu maraguthuritwo ni andu makoretwo monete thina biacara ciao itikoretwo igithie wega na koguo haha niho harakinyire Gideon ni arona kaba gugetikira ikorwo ndondekere ruoro ndeto ni iroiga ati Gideon aretekirire gutigana na giti gike kia Baringo nigetha ati agitire biacara ciao ici ni biacara nyingi ciambiriirio ni ithe na biacara ici nyingi kuratuika ni imocete na ikagia na mathina ona biacara imwe ni ikoretwo nginya igikinya handu ikaremwo ni maundu ta mabata ma urihi wa mishara mundu we kuria thiini wa State House no mundu ndarenda kugwetwo o ni mundu ukuhaniririe na ndeto muno ni aroiga ati Gideon ona no arathire guthaithanira ugitiri wa biacara ciao arendaga biacara ciao igitirwo na ni uwe family ya Moi ni igikoragwo ina biacara nyingi biacara ici nyingi nicio cikoretwo na mathina maingi koguo ni athiite gutetera uria biacara ici ciao ingikorwo ni ikuheo protection no ni kuratuika ati biacara ciothe cia family ya Moi itikoretwo igithie wega na ciambiriirie guthie uruo kuuma hindi ria President William Ruto oire wathani na ati ona biacara imwe cia family ya Moi ona tiguthie uru ici ni biacara ikinyite handu igakinya handu ha guthinikana ni undu wa kuhatiririo ni thirikari mwaka uyu ukiambiriria
nä å kå rirä kana kä ganda gä a family ya Moi kä a gå thondeki wa thitima gä kä nä kä ganda kä rutaga wä ra wa gå thondeka thitima ya geothermal gä koragwo kå rä mwena wa Menengai na Ikuru kä ganda gä kä nä gä akanjä irwo marå kä ganda gä kä mbere nä kä ahetwo rå tha rwa gå thondeka thitima ä no ya geothermal no kä ganda gä kä nä gä acokire gå tunywo license na gä atunywo license thutha wa ndeto ä no gå thiä igoti-inä na license ĩtagwo environmental impact assessment marũa macio nĩ macokire gũkanjwo ĩno nĩ license ĩrĩa ĩheanagwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo NEMA gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa mbeca nyingĩ na tũraria ũhoro wa mabilioni ma mbeca tayari family ĩno ya Moi nĩ yaitĩrĩire mabilioni ma mbeca thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ na bilioni ici ciothe irakomete oro ũguo kuona kuma hĩndĩ ĩrĩa matunyirwo license ĩno ya NEMA gũtirĩ wĩra mangĩruta matarĩ na license ta ĩno koguo ici nĩ mbeca nyingĩ mũno mabilioni ma mbeca kĩganda nĩ makoretwo magĩitĩrĩire mbeca no nĩ matunywo license ĩno ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie license ya environment koguo kĩganda gĩkĩ kĩrakirĩte oro ũguo gĩtarĩ wĩra kĩraruta kĩganda gĩkĩ gĩtagwo social energy kana social energy na nokĩo tũkĩahetwo license ya kwenja gũkũ Menengai nĩgetha gĩthondeke thitima ĩrĩa ĩtagwo ya thiota nĩkĩo waigua no mũhaka mangĩrahetwo license ya maũndũ megiĩ environment tondu gĩkĩ nĩ kĩganda gĩkũruta wĩra wa kwenja nĩgetha thitima ĩno ya thiota ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkuonekana gĩkĩ nĩ kĩganda kĩmwe kĩrahinyĩrĩirio mũno kũrĩ mweri wa gatano kĩganda kĩngĩ gĩtagwo Kencont Container gĩkĩ nĩ kĩganda gĩkũrĩa mwena wa Mombatha nakĩo nĩ kĩahithũkĩirwo nĩ borithi na kĩahithũkĩirwo nĩ borithi oro rĩmwe Kencont Container ĩno nĩ njahĩrĩra ya kambuni ya family ya Moi ĩtagwo Signon kĩganda gĩkĩ kĩahithũkĩirwo gĩkĩrwo atĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra atĩ nĩ kwamenyeka oro rĩmwe atĩ kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ makĩrwo kĩganda gĩkĩ nĩ kwamenyekana gĩkoretwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũhithũkĩrwo nĩ borithi kĩganda gĩkĩ gĩa Kencont kĩ hakuhĩ mũno na rĩingĩrĩro rĩa KRA kũrĩa mwena wa Mombatha na kĩganda gĩkĩ kũratuĩka wĩra wakĩo nĩ kũromboia mĩrigo ĩrĩa yoka na meri mĩrigo ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrutwo kũrĩa port-inĩ ya Mombatha na makoragwo makĩruta wĩra ũyũ handũ ha customer handũ-inĩ ha customers ao na kĩigaga nginya container makontainer marĩa moka na meri na maũndũ marĩa mangĩ ta maũndũ ma clearance ya mĩrigo gĩkĩ nĩ kĩganda gĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gĩkĩ nĩ kĩganda kĩrĩa ndĩrakwĩra atĩ nĩ kĩahithũkĩirwo nĩ borithi gĩkĩ nĩ kĩganda kĩngĩ kĩratindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari kĩracokaga gũtuĩka atĩ gĩtirarutaga wĩra na nĩ kĩrathiĩtio gũka gĩkũharana gĩkĩrwo atĩ gĩakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ twĩngĩrĩirwo iga atĩ members a kĩama gĩa KANU ati matiraiguithanĩirie ndeto ĩno ya Gideon gũkorwo akĩeheria kũhũranĩra gĩtĩ kĩa useneta kũrĩ mwena wa Baringo na atĩ andũ aingĩ a members a kĩama gĩa KANU nĩ marĩ na guoya makoiga KANU rĩu nĩ hĩndĩ ya thira biũ nĩ ũndũ wa kuonekana kaĩ ĩcokete mwena wa gĩthirikari ũririkane kĩama gĩa KANU nĩ kĩama kĩarĩ na hinya tene no kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩ kĩama gĩthiĩte na mbere na kũmoca na gĩkamoca biũ tondũ na ithurano ciĩrĩga cia mwaka wa 2022 kũrĩa mwena wa Rift Valley kĩama gĩkĩ gĩa KANU kĩahotanire o gĩtĩ kĩmwe tu gĩtĩ gĩa Tiaty na MP ũrĩa wacokire gũthurwo kũrĩa mwena wa Tiaty ona kĩonekaga nĩ acokire mwena wa gĩthirikari no rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ũroiga ũmwacu wa kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩ hĩndĩ wathiĩ gĩkĩro kĩngĩ ona no tuge kĩama gĩkĩ gĩa KANU rĩu no gwĩkorwo nĩ gĩekĩra kĩara maũndũ ma mũthiro wakĩo ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ thirikari nĩ ĩrarĩ na wasiwasi mũno nĩ kuona kaĩ Gideon angĩhotana Gideon nĩ yũkĩtio na njĩra nene mũno na thirikari nĩ ĩrakinyĩte handũ ya rora na ya thuthuria ĩkona Gideon nĩ angĩrahotanire gĩtĩ gĩkĩ gĩa useneta kũrĩa mwena wa Baringo na Gideon angĩrahotanire rĩrĩ rĩngĩrarĩ igũtha inene mũno kũrĩ kĩama kĩa UDA na igũtha inene mũno igũtha rĩahana ta rĩa kũgũthwo ikobi maitho kũrĩ President William Ruto tondũ andũ ta Gachagua nĩ mangĩragĩire na ũcamba mwerũ wa kuga President William Ruto aregetwo nginya kwao mũciĩ korwo Gideon nĩ arahotanire gĩtĩ gĩa kũrĩa mwena wa Baringo kĩama gĩkĩ kĩa UDA ona tuge President William Ruto nĩ mangĩracokire kũmoca mũno na mage hinya tondũ andũ aingĩ nĩ mangĩronire President aregetwo nginya gwake nja ũguo ona Gideon akĩendaga kũgitĩra biacara ciake nake President nĩ ararĩ na wendi wa kwĩgitĩra gĩciaca nĩ ararĩ na wendi wa gwĩthema thoni tondũ angĩrahoteirwo kwao mũciĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrangĩracokire gũthũkana mũno koguo nĩ arendaga onake gwĩka maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka atĩ matikũmũrehera thoni na hihi ona macoke kũthũkia mĩbango yake ya gĩciaca koguo ya nĩ andũ maracemanĩtie marathiaga kũgitĩra biacara ciake ũyũ ũngĩ nake aragitagĩra maũndũ make ma gĩciaca gĩthiĩ na mbere na ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na mũrĩmi nĩ twakorwo twauga ũhũrane na ria no ũhũrane na ria oro tene ria nĩ hathara rĩkũrehagĩra na by the way ria ona to irio ciaku rĩkoragwo rĩkĩmocia nĩ rĩrehaga mĩrimũ na rĩkarehe tũtambi na tũrũgi tũrĩa natuo tũkaga gũtharĩkĩra o mĩmera ĩyo yaku hũrana na ria ũkĩhũthĩra ndawa ĩtagwo Colopo 300 OD ĩno nĩ ndawa ĩthondekeirwo kũrĩa Osho Chemicals gĩthiĩ na mbere
na maria megathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Thutha wa Gideon Moi kũgũrwo tondũ rĩu nĩ akĩgũrĩtwo nĩ thirikari, rĩu maitho mothe macokete he Kalonzo Musyoka. Kalonzo rĩu kũratuĩka nĩ atuĩkĩte hot property. Ũyũ nĩ mũndũ ũrabatarĩkana mũno, nĩ mũndũ ũrethwo nĩ andũ othe mwena wa gĩthirikari wĩna bata nake, na arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ mena bata mũno na Kalonzo Musyoka. Gũtirĩ thiri cieho Kalonzo nĩ arethwo nĩ thirikari na arethwo ũtukũ na mũthenya. Nĩ kumbũkĩte atĩ Kalonzo nĩ arekeirio andũ agũthiĩ kũmũiguithia nĩgetha akĩranie mwaho akorwo agĩthiĩ mwena wa President William Ruto. Na ũma nĩ atĩ Kalonzo onena bata kũrĩ mwena wa gĩthirikari ona gũkĩra Gideon Moi. Gideon Moi gũtirĩ ũndũ mũnene na kura nyingĩ mũno kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ atwara kũrĩ mwena wa President William Ruto ta iria Kalonzo agĩtwara. Koguo Kalonzo ena bata kũrĩ President William Ruto ona gũkĩra Gideon Moi. Haha Kalonzo nĩ gũkiuga ena matua maritũ ma gũtua. No athiĩ gwĩ thirikari nĩgetha agĩtuĩke kĩrĩa gĩtagwo kingmaker, kana hihi Kalonzo ahota gũkorwo akĩyũmia na eyũmia akĩrũgame onekana nĩ agathurwo nĩ Akenya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kĩama gĩa Kalonzo, kĩama kĩa Wiper Patriotic Front, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩna mũcemanio mũnene wa NDC, na Kalonzo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkorwo akĩheo rũtha nĩ kĩama gĩake. Rũrũ nĩ rũtha rwa kũhũranĩra na gwetha gĩtĩ kĩa president. NDC ĩno ya kĩama gĩa KANU ĩgũkorwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, na Kalonzo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no athiĩte na mbere na kwĩyũmia. Nginyagia rĩu nĩ akoretwo akiuga atĩ ndangĩenda gũthiĩ mwaho-inĩ kana ndangĩenda gũthiĩ kwĩ President William Ruto. Nĩ akoretwo akiuga maũndũ ma thirikari na akoiga thirikari ya President William Ruto nĩ ĩtĩte wĩtĩkĩrĩku wayo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matakoretwo me mega. Nĩ akoretwo akiuga maũndũ ma ngukumio, akoiga maũndũ megiĩ ũtwarithia mũru wa bũrũri, no akoretwo akiuga maũndũ ta ma njũragano iria cianoneka gũkũ bũrũri-inĩ ta njũragano cia Gen Z. Na ona kũrĩ maũndũ maya ma Kalonzo kuoneka akĩyũmia, ũndũ ũyũ ndũgirĩtie abitha gĩthirikari gũthiĩ na mbere na kuga atĩ o nĩ moĩ Kalonzo akarĩkĩrĩria mwena ũmwe na President William Ruto. Abitha gĩthirikari nĩ makoretwo makiuga Kalonzo akarĩkia mwena witũ. Kalonzo angĩkorwo nĩ ekũrũgama rita rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2027 egũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president rita rĩa kerĩ. Rĩa mbere arũgamĩte mwaka wa 2007, no acokire kũrĩkia namba ithatũ thutha wa Mwai wa Kibaki na Raila Odinga. Mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe mwaka wa 2013, 2017 na 2022 Kalonzo anenda kũrũgama no hĩndĩ ciothe agacoka agacengwo na agathinĩkĩrĩrio, na hihi ona agacengwo gĩsiasa agacoka gũtigĩra Raila Odinga. Na ona hĩndĩ ya Raila Odinga gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ ekũmũcokeria guoko, Raila no acokire kũmũrũga, na ona amũrũga Kalonzo no acokire kũmũnyita mbaru rĩngĩ. No Kalonzo maũndũ nĩ ta magĩcenjetie rĩu tondũ ena mĩaka 71. No tuge rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno rĩa Kalonzo kũrũgama, na angĩaga kũrũgama rita rĩrĩ, na rita rĩrĩ nĩrĩo aroneka ena hinya. No tuge gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kalonzo agakorwo na mweke mwega wa kũrũgama ta rita rĩrĩ. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ rĩu Raila Odinga nĩ areketio nĩ thirikari gwethana na Kalonzo nĩgetha amũiguithie. Ũririkane Raila na Kalonzo nĩ andũ marutithanĩtie wĩra mũno, nĩ andũ manakorwo marĩ aruna. Kũratuĩka atĩ nĩkĩo Raila areketio akorwo akĩaria na kũiguithia Kalonzo Musyoka nĩgetha akĩranie mwaho athiĩ mwena-inĩ wa President William Ruto. Na to Raila oreketio kũratuĩka ona angĩ mareketio nĩ hamwe na Deputy President Kithure Kindiki. Gaka nĩ kaũndũ Kindiki aragwetete kũrĩa kwa mwena wa Tharaka Nithi, akoiga no arathiĩ na mbere na gwethana na Kalonzo Musyoka. Na kũratuĩka mũndũ ũngĩ oreketio gũkorwo agethana na Kalonzo Musyoka nĩ mũndũ wĩtagwo Farouk Kibet. Guoya ũrĩa President William Ruto enaguo na Kalonzo nĩ atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mambĩrĩirie kuonania atĩ no makorwo makĩiyũkia na no manyite Kalonzo Musyoka mbaru. Gũtirĩ ũndũ ũrainainia William Ruto mũno ta Kalonzo ũiyũkĩtio biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na acoke akorwo na kura ciake cia ukambani na kura iria gũcoka kũharĩrĩra kũndũ kũngĩ ta Western, na rĩngĩ kura no cikorwo cikĩoneka ona ikĩongerereka kũringana na running mate ũrĩa Kalonzo kũngĩcoka gũtuĩka nĩoya. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa Kalonzo ũraiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragithia President William Ruto toro. Ndarona toro gwĩciria Kalonzo nĩ aroneka kaya angĩiyũkio nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rigathi Gachagua onake nĩ aroneka kaya angĩkorwo agĩnyita Kalonzo Musyoka mbaru. Gaka nĩ kaũndũ kanonekana ona thaa icio Gachagua nĩ akoretwo akĩenda kũmatia ndũgũ yake na Kalonzo Musyoka na kũmatia ndũgũ yake na andũ a kũrĩa ukambani. Andũ a Kalonzo arĩa mararũmũbangĩra na mararũmbũiya mĩbango yake kũratuĩka marenda kũhũthĩra ũhoro wa atĩ Kalonzo nĩ oĩkaine Kenya yothe. Nĩma Kalonzo gũtirĩ handũ atoĩkaine, koguo arĩa marabanga mĩbango yake ya gwetha gĩtĩ kĩa president gaka nĩ kaũndũ marenda kũhũthĩra. Na ningĩ nĩ marenda kũgeria kwaria na andũ amwe arĩa manakorwo me kĩama-inĩ kĩa ODM. Nĩ marenda kũhũthĩra kaũndũ gaka atĩ Kalonzo ti mũndũ mwĩyendi, nĩ atũire anyitĩrĩre Raila Odinga. Koguo gaka no kaũndũ kangĩ mekũgeria kũhũthĩra makĩgeria kũgucia andũ arĩa manakorwo marĩ a ODM mwena-inĩ wa Kalonzo. No nao andũ amwe nĩ maroiga atĩ Kalonzo ena umocu, na umocu wa Kalonzo nĩ atĩ ti mobilizer, ndoĩ gwakania andũ gĩsiasa, ndoĩ gũcokanĩrĩria andũ gĩsiasa. Na angĩ nĩ maroiga atĩ Kalonzo ndarĩ na mbeca ingĩhota gwĩka campaign ya president. Gũkũ bũrũri-inĩ mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũka nĩ gĩthurano, na nĩ kũĩkaine atĩ mũndũ ũrarũgama wa president nĩ arabatara ciringi itanyihĩire birioni 15. Nĩ kũratuĩka Kalonzo umocu ũmwe angĩkorwo naguo nĩ atĩ no agĩkorwo atarĩ na mbeca njiganu cia gwĩka campaign ya kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Na maũndũ macio merĩ nĩho Rigathi Gachagua angĩkorwo arĩ na bata
bata muno kuri Kalonzo Musyoka. Wabere ni ati Gachagua ni mobilizer omwe mwetigire muno, ni mundu we gucokaniriria, ni mundu we kwariria andu thaa icio uguo ona mundu uri uragithia William Ruto toro pio ni Gachagua. Oguo Gachagua agiko ni manu akorwe mwena wa Kalonzo thina wa ucokaniriria wa andu no gwikorwo na wathira. Undu uyu wa besha ndagweta agiko ni magicigo-ini kia Mount Kenya andu no makorwo makiyukia Kalonzo Musyoka kungikinya ati ni ayukio. Mount Kenya ni kuikaine ni kundu kuri andu aria makoragwo na uingi wa besha. Aya amwe no meciria ni megwikiria Kalonzo Musyoka besha. Koguo nikio William Ruto arakinya handu agetigira Kalonzo Musyoka agikone kunyitwo mbaru gicigo-ini kia Mount Kenya ni areciria maundu ma mobilization no makorwo makirumbuyo ni Gachagua. Maundu ma besha ona muno mage gukorwo me thina muno. Reke ndithie ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria mange me gatheti-ini. Gitagwo Ambassador Githigithia ngikurehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Umuthe ndigukorwo iro ngika inspection. Hello manager. Yes sir. We murutwo tajira experience yaku guku Petans. Kuma ndaingira thukuru ni tukoretwo tugifundithio wega biu. Ngari ni automatic na manual na instructor aito matitukumaga matufundithagia wega nginya mundu akanyita kiria arafundithio. Petans Driving School umari na Utalii Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount ukavundithio ni NTSA accredited instructors magatigirira ni watuika a competent driver. Tusherere Ruiru opposite stage, Kiambu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimone 0721 328383. Hello. Moro waku munene ndiako uri athimo punyithia niwe muhotani wa shilingi milioni 5. Haya, kweli? Ni horo wa mafio no toria uwe metrata ni mingi muno thiko ici ni undu wa thirikari ino itu. Urafata gutuma shilingi ngiri thaa ici tukiri besha ine ici tikathira mundu ungi. Oh wow. No tareke ngoria kiuria. Safaricom ni moragia mundu atume besha riria hotana. Wethi na kuwe. Ndagucati thaa ici. Ndugatume besha namba-ini utoi. Ambaga kwiyuria kana ni uhoro wa ma kana ni kuhenio ni turia nime. Hura riboti ona ruo kuri Safaricom kuhitukira SMS 333 ona kana kuhitukira Safaricom app kana M-Pesa app. Kameme keukamuigi. Marakwire muthenya oro mwetareke gutarire kiundu giki kirigithetie andu kiundu giake hamuno. Kwani rucine September 26 mutumia etagwo Margaret Kavu one mutumia rutaga wira Central Bank no imete mugunda wao gicagi guku ni kundu athiete kugethithia bebe. Akinya girigiri riu ni agethithia bebe ni gucoka aracoka Nairobi. Akinya girigiri ni acokire kugia na mutino wa barabara na agicoka guhanyukio thibitari etagwo St Mary's nigetha akorwo ni akurigitwo etagwo stabilization. Muthuri wake nake etagwo Engineer Joseph Omindo hindire igure mutumia wake ni agia na mutino erire brother yake amutware ginyagia okuria St Mary nigetha magikare na mone mutumia uria kihana magegethie na magikinya thibitari. Makinya thibitari ni makorire Margaret ni arigititwo no muthuri ni acokire kuona ni wega mucenjie thibitari amurehe guku Nairobi nigetha aheo urigiti mwegega. Thibitari cia Nairobi ni ikoragwo na mierekera maingi koguo ni mavangire uria mekumuruta kuria St Mary's mamurehete Nairobi magetha ambulance ya kurehe Margaret ginya guku Nairobi. Muthenya uyu ungi muthenya wa Saturday mweri 27 Margaret ni acokire kuoyo agikirwo ambulance nigetha areho guku Nairobi. No muthuri wake ni acokire kuga arekwo oke na ambulance imwe na mutumia wake nigetha akorwo na hamwe na mutumia wake oke akimumagiriria oke akimuroraga nake brother ya uyu wa mutwarite thibitari amoime thutha na ngari yake othe magioke Nairobi na noguo gwagicokire guthie. No ningi makinya Kimende ambulance iria yakuite Margaret ni acokire kugia na mutino oro ungi riu ni mutino wa keri muthenya uyu ungi ambulance ni yaguthana na kwaje kiguthana uru muno gukira mutino uria wari wa mbere Joseph Margaret wake dereva wa ambulance na nurse uria wari na ambulance ino othe magicoka gutuika ni makua. Muthuri na matumia makwire oguo makwire muthenya oro omwe. Aya maciaritwo mwaka omwe eri maciarirwo 1966 na maracokire kuhuruka o muthenya oro omwe. Andu aria mamoi maroiga andu aya ni marari ndugu nene muno matura me ndugu me muoyo na riu maracoka gukua oro muthenya omwe. Eri ni marathikirwo muthenya wa ira na marathikirwo mugunda-ini wao kundu gwitagwo Dalu kuria Tongaren ni kuria mwena wa Bungoma. Githie na mbere na gatheti no kungi na kuona uririkane dawa ya kuhurana na ria ni ndagweta ni dawa etagwo Coropa 300 OD no ni dawa thondeketwo ni ataramu akuma kuria kwa Osho Chemicals. Murimi ndugetekereria riko mucie mbere na dawa no ya Coropa 300 OD kungi na kuo. Githie na mbere na gatheti family ingi nayo ni iretha kihoto thutha wa mundu wao gukua na njira iri kiriga uyu nake ono mundu ungi ukwirire thero-ini ya borithi. Mundu uyu borithi maraiga ati
kwĩitaĩte there gũkũ ndĩraria ũhoro wa kuone kũrĩa Sorai mwena wa Naikuru. Mũndũ ũyũ nĩ mũtwarithia wa bodaboda no nĩ kũratuĩka atĩ nĩ marĩ na ngucanio na mũratawe. Ici nĩ ngucanio cia gĩbiacara. Mũratawe nĩ oigaga atĩ mũndũ ũyũ na thĩinĩ wake wa ciringi 8,000 magucania mũno. Ũyũ mũtwari wa bodaboda nĩguo acokire gwĩtĩrwo borithi atĩ nĩ arega kũrĩha ciringi 8,000. Borithi magĩgĩthiĩ gwake na mathire rũcinĩ makĩmũkora gwake mũciĩ agĩtura nduthi yake, makĩmwĩra mathiĩ nake borithi, magĩthiĩ nake, na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ noguo acokire kuonekana muoyo rĩngĩ. Kuma hau ndanacokire kuonekana muoyo. Family roiga yokire kũheo ũhoro o mũthenya oro ũcio, makĩrwo atĩ mũndũ wao mocarĩ, moria nĩkĩ, makĩrwo atĩ mũndũ wao nĩ eita, atĩ nĩ eita na gĩcere kĩa mũrengeti. Aya Gerekia na gatheti na ya Daily Nation. Rĩu arutwo arĩa mararĩkia form 4 kana arĩa mekũrĩkia form 4 matirĩgĩraga certificate cia thukuru cia KCSE. Ici nĩ certificate rĩu marĩgĩraga kuma kũrĩ abitha a gĩthomo a sub county. Kawaida certificate ikoretwo ikigirwo thukuru-inĩ kũrĩa mũndũ arathomaga gũkũ nĩkuo mũndũ ahanyũkaga kũgĩra certificate yake. No rĩu maũndũ nĩ macenjia. Tene certificate iratwaragwo thukuru, nacio thukuru igacoka kuneana certificate kũrĩ arutwo arĩa mena mathirĩ, angĩkorwo wĩna arrears cia bithi na maũndũ marĩa mangĩ, ũkaga kũneo certificate no kerwo ndũkũnengerwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩcoka kũrĩha mbeca ciothe. Maũndũ nĩ macenjia. Certificate itirĩtwaragwo thukuru, ĩrĩtwaragwo kũrĩ sub county wa gĩthomo. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩega, no nĩ kĩũndũ ningĩ kĩrĩkorwo na nditi, tondũ andũ othe kũu marĩũkaga mahinyanĩire hau makĩgĩra certificate ciao no sawa. Ngatheti ya The Standard kwĩna kĩng'ang'ayo gĩthiĩte na mbere na kũneneha kĩgiĩ mũgomo. Ũyũ nĩ mũgomo tũngiuga nĩ mũgomo ũthiĩte na mbere na kũraiha wa arutani a university thĩinĩ wa university cia mũingĩ. Mũgomo ũyũ wĩ kiumia gĩa kana, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthararĩtie mathomo mothe. Arutwo amwe kũratuĩka mena kĩgirĩko kĩnene mũno tondũ mĩbango yao ya kĩmathomo nĩ ĩthararĩtio nĩ mũgomo ũyũ, o rĩrĩa nao aciari marakaya tondũ no marathiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra arutwo ao kana ciana ciao kĩmbeca hĩndĩ ĩrĩa gũtirĩ mathomo marathiĩ na mbere. Reke ngũhe mũhiano wa thĩna wa mũgomo ta ũyũ. Nĩ kũrĩ arutwo arĩa marathomera Moi University, arĩa marathomera maũndũ ma ũrigitani. Kawaida ĩno nĩ kothi ya mĩaka 6 no gũkũ Moi University ũmenye gũkũ gũtũire mĩgomo, ona gũtarĩ na mũgomo ũyũ wa kĩbũrũri. Moi University gũtũire na mathĩna maingĩ, gũtũire na mĩgomo. Ũguo nĩ kũrĩ arutwo me mwaka wa 10 handũ ha gũthiĩ mĩaka 6 mathire mĩgomo ĩgacoka ĩgathararia mathomo me mwaka wa 10 tondũ gũtirĩ hĩndĩ mathomo mathiaga gũtarĩ na ihĩngĩca. Rĩu mũgomo ũyũ wa kĩbũrũri no mũgomo ũngĩ kũrĩ mĩgomo ĩkoretwo ĩ mĩingĩ kũrĩa Moi University, acio marathomera ũrigitani metenthia. Ĩno nĩyo namba ya thimũ ya Vatican Homes, namba nĩ 0707156813.